Asante sana, tumemaliza round 1. Uone kugana tuingira Kiambu West. Kwa mashukuru tumeingia kwako na tumegonga Kismayo. Walikuwa wanafikiria hatutaingia. Wote walikuwa wanafikiria mimi ni bibi ya Mwathi. Ni coordinator na kanga hivyo. Tunaingia, tumegonga Kismayo. Wa mashukuru twariga Kismayo. Tukuhana gogu. Tugutumenyaga, tukuhanaga andu a thoko. Tumepata watu 15,000. Sasa Ishongwa weharirie, tunakuja kupiga Donetsk pale ndani. Ninaigua mani. We are coming. Na netwarekia. Gusio nayo wa mashukuru noona. Hapo DCP megonga makandidate 5 wote watakutoa. Ndio hiyo. DCP one time. Hiyo ni kumaanisha kwamba sasa tunapanda tunaingia kwa Ishongwa. Kwa ni Donetsk. Kuliko troka kugutha. Kiambu West yote. Paka tumalize. DCP yote. Ugwekirite o niki? Gwekirite o tondu kuma kuru muno nituguitirwo mikora. Na nemegutumakite muno. Na riu ningwenda kurana ndaire kuu ngibanga wira wega. Twina Mwathi na tongoria yothe ya kundu kuria na Dama na Ivon. Twabanga wira wega. Na nikumwonia Gachagua ena andu a wira. It doesn't matter kwina bia cigana. Tugwikirite o tukuma kuru muno. Ni undu uria mikore kuhanaga. Riu wona wacenjia thuti ugekira oguo nigetha tuhote kupenya na tumepenya. Gachagua nihota kwaria na njira iria yagirire gukorwo ni gutumira. Nihota piu ati Gachagua nihota piu muno kwaria na njira iria yagirire. Tondu andu ni maimira kuigana. Na gwitu gutihũthagĩrwo mbeca. Andu maimira tondu othe ni maingirite thiini wa one term DCP. Na koguo Gachagua ona ngithikĩria macini citu ni undu uria kuma na 15,000 people kuma na andu ta 15,000 werora TV ni ukuona na ona kene athi akenete muno. Riu guku kwina kura 390 tondu twina kura almost 1.7 million cia Kiambu na koguo riu turenda hao uguo Kiambu West tutigirire ni hoka wega ta kuria kungi. Koguo riu turena twakena muno ni tondu andu aitu kuregana na mikora andu ni meguititwo aingi muno na ne tuhotire kuingira tondu megutumakite muno nikio wona twikirite ona taru karicio ne kuruta Kenyatha ndeko hanaga uu da ima na nderu to wacoka haica hare aria andu othe no ni itana hota kuruta na ihenya ni tondu oria gukuhanaga Mwathi aima na kirinda ni gucokia ni ndina konda ruta tumewagonga riu ku niko tukuga kuhura Kismayo na Kiambu yothe nturamerite tukuhura Kismayo na inturete Gachagua ati ni turahura Kismayo na ni twakihura koguo turi akenu muno na ntuona DCP no iratonya tutire na uru ko mwatwika oguo mwage utuhura ona kone twagiana na inyue muno na twahota kupenya no mwike maundu maria mangi no raia tutire rungi mungihota kumeka poleni sana twina inyue muno andu mataingirite kiama-ini kia DCP ungienda kumera ate kana meciria no two term gutire two term njiganu andu mataingirite kiama kia DCP mundu wothe riu ni ahikahike murango tana hingwo andu ato kuhingiriria no andu aria matugiite muno no gwitu ni kuhingure gutire mundu utarerwa ingire na murango cio ndukuhingwo na ihenya ni maingire to tuthenda gwatiga mugikuyu ona mwenja gutire muthu mugikuyu tigacio matuhuraga no muraia wothe hari kura icio 1.7 1.5 to 1.7 million ya Kiambu ni twakikicite ati ni tukainukia ciothe kwa DCP na ni tuka make sure ati thiini wa Mount Kenya ni tukuneana iti 100 ria 35 riu we wita mwoni wa kabeto tona kumenya na uria koretwo nginya wako na kina nginya nyimbo cia siasa ri na ni turona mundu kigetha President William Ruto nginya miario ria korwa kiaria nginya kurumana magakorwo magikaniria ciugo ri hiyo ndumiriri yaku ni iriku kuringana na maundu maria yakwa agika ndumiriri yakwa kuri ciugo icio irarumanwo no guo riu kurekeka na niwe ngoragwo ndikire muhunjia na muini na murathi wa bururi uyu na nyimbo ciakwa ni ndaigite oro wa ikukia no gukia kinya miti ni gatendera na riu ni mitendero muno makiria ungikona bururi mwakinya hau na Biblia kuma ibuku ria Genesis ria kiambiriria nginya kuguririo yugaga riria Mwathani akenda kuonia ni aninite uthamaki wanyu ni akamuhe matuhuhu na mukaragia na matuhuhu riu koguo mathina mau mararia matuhuhu mau uraigua mundu agokira akaria maundu uria mutegwiciragia ni tondu ihinda ria uthamaki wa andu acio ni ririkitie guthira na koguo mundu okire atamuka
akona thina nikio riu tari ungithi kuria Githunguri urore uria Gathoni wa Mucomba araria ti kwenda gwake tondu ni ihinda ikinyu maguta gutire maguta methi na ni urageria kwaria riu no nginya kona matuhu nginya turikie othe ungithikiriria mundu uria araria uguo ni tondu ihinda ni ikinyu na ungikenda kumenya andu megutorio mundu atoragio ni ruhiu rutuhu koguo ihinda ni ikinyu mebange matige kwenda uitangiki ungi wa thakame mamenye uthamaki u ni Ngai uregete ona andu ona mangikatia uthamaki u Ngai ni arikitie naguo na no ihinda inini to twatige mieri minini na tumataragira mieri mapaki wega meharirie matige haro na metikire uthamaki ucio ni urikitie kuma moko-ini mao tukirikia hariwe kigo kimwe gia kumiriria andu aria mafuata one term na kiumo kimwe gia kumiriria Rigathi wa Gachagua ngwenda kumiriria Rigathi wa Gachagua ndimwire ere andu aria ni gukia kurakia na tumiririe bara nene na haha mbere na ni kuritu muno no ni tugutoria koguo kana ni kwirwo atia kana kwirwo atia andu marute wira matekurora mbeca toguo ithuĩ one term tutararora mbeca Rigathi wa Gachagua arathi atwathi handu na kokuma githomo andu makaimira magatuhoera twiri a Kenya mathina mbere na gutuhoera mathina mbere na kunyitanira na ithuĩ nginya tutige thirikari ino ni ainuka koguo nyumiriria andu gothe na ndimere gutire na bara andu maingire DCP kiama kina waragania na tutigirire ati ona mundu ona ndai na ciringi muhuko ni athie maguru nginya tugatiga twakinya uria wena cai wa gikombe akagurira ucio ungi nginya tugatiga twinukia thirikari ino itumite mihuko itu ati mundu araiki uguo agakora ni ihoro thank you muno madam coordinator Stoviga wa Bibiana katugeithio ni chairman vice chairman witu wa kiama national na ni kirida aruta ithe tikirida aruta na kariso nake uyu ndama nake imana kinyathana kuma kuru kuo gutuma kuhoreru coordinator uyu murone na nguo akendia matumbe ngwendagia marigo na turaire ku akoro mutioi kire gatuma kugia na success turaire ku twanywa cai ku twatinda ku ni tukumenya goria ona andu acio kubangite kwanja we wa macukuru ukamabaga ukamaruta makona mokire na matuwira sorry no ni ukumarihite tufia tunini na moiga matienda ukuo wana mari atufia mayoka moka moiga one term ugo na no njuri acio mekwa icungwa tondu na matura ukai na style teo tugatumira strategy tofauti ku tutigatumire yo tugakinya ku twibangite o ati icungwa korwo hau akaingira manyoka kana manyama marima ni uri gwakorwo gwikuru kana tiguo wiro na ate uhoro ucio nyina wa Karo nduki nyina wa Karo no turathie gutiri nduki na tutiri na itherũ na nigetha mumenye twina bata wa gucokeria ruriri rwitu gitio kiaruo tarai muthuri toyu atuikite athi kwendia matumbi ena nguo ta ici erutire kinya mutumia wake rio wika kurathi ate ona agimekuga ati ni aroneka te muritu na ni murake ona uri ahana no turoiga atiriri ni kuigirira kinya tutigirire ni twahotana maundu mothe ni DCP thiini wa Mount Kenya turoiga hatire handu hage ngari ni imwe tigara ndo tungi tunini turenda ngari ni no neretwo DCP na slogan itu ni one term sikiza wa Kenya kiurio kimwe tu wita vice chairman wa national hihi DCP ni hotete kuhungura itigo ingi cia kuma guku Mount Kenya kana no Mount Kenya reke ngwire corona uthikiria kuria Kisa East ri turagicindire gite kia MCA andu a Kiambu na andu a Mount Kenya turacindire gite gia Kisa East na ni Western na kuria kwa Baruhia makazi ni maitu turoima hau turathie kuria Gathoni aitu metagwo Mathai kuria Naroko turacinda gite ningi kia MCA kamurake ndate no ikorwa ria angi othe ni mamukiirie DCP na ithuĩ thiini na ithuĩ twi mucie tukorwo tutirenda uhoro wa DCP othe ni metikirite no nawe we urathikiriria o nawe no cio ngi itikirai muke na nigetha tweherie Kasongo uguo ererithagiria kanitha please mwitikire akarire Sugoi ino kogiringi ukira andu niki giatuma tutinona andu aria angi United Opposition tuona mundu kigeta Rigathi wa Gachagua no njuge acio matinoka na tikurega no turamenya kanyariri gaka karetwo Kasongo
na karaugire andu othe aria marageria kwitana nako mahurwo na manyarirwo marokerire mundu witagwo Raphael Tuju na marokera mundu witagwo Raphael Tuju aria moima hakuita Kalonzo na Eugene Wamalwa tondu ni wa mawakiri ndukariganirwo andu acio ni mawakiri watuka no muhaka mathi hau nigetha macerie order ya igoti nigetha mundu gwitwo Tuju ndakathe kunyitwo tha ici turaria mekuhingite na marori ma jeshi kwa Tuju nigetha anyitwo no ao ni mathie igoti na nikio matanahota guka no twi hamwe muno angĩkorwo he andu twi hamwe nio na andu acio maramaka atika munyitanite nao tunyitanite na andu othe mimi ndio Sifuna ako na Tembea ako nimuona Mohamed Ali kuma Mombasa alikuwako Kalonzo yuko Martha yuko Matiang'i yuko hata Mwathi ako hapo na tuondoki. Thank you so much. Turenda tuone hamwe ga slogan kamwe mwirore ari tuge na nitukwenda kabete etagote kabete ini ari kiari tuge ga slogan kamwe eha uria mutumia uria oka wa mashukuru nino muhaka tukufula mwaria Gikuyu okay kana urenda kwaria Githungu kwaria Gikuyu nyaje nie ngetwo wakiri Yvonne Waweru ni ndirarugama giti kia mujumbe wa Kabete na ni wa mbere gwenda gucokeria andu othe a Kabete ngatho ni undu wa kwiyumiria kwa wingi na mamukira rigiji na wendo mwingi munene uguo ni kuonania Kabete yothe ni DCP gutire kiama kingirugamia mundu kuu koguo andu a Kabete twamucokeria ngatho na twamwira tuthie na mbere kunyitira rigiji na twi thutha wake igana kwa igana na acio megutumirite ucio ugutumirite ciana citu kugeria kumariha tubesa tunini aconoke muno na erwo Kabete ti gwake Kabete ciana icio citu itige gutumirwo uru na ni twarikania nake kuma umuthi ambia gwika packing of bags ni kuinuka rainuka asanteni sana Ngai arathime andu othe a Kabete. Thank you so much katugeithio ni aspirant ungi no huyo ni one term and final term haya. Asanteni sana. Mimi kwa jina naitwa Gitao Moshiri na mimi ni incoming member of parliament pale Kabete under DCP. Na leo tungependa kuwashukuru watu wote kutoka Kabete ambao wamejitokeza in very very large numbers. Tumefurahia sana, tumekuwa na successful day. Getugati wetu amelindwa na hajaguzwa na mtu yote. Na tunataka kumwambia wamashukuru na ile mambo yote alikuwa amepanga ya kwamba yote imekataliwa. Vijana wetu wamekataa vita na wamekubali ya kwamba Kabete ni DCP na tumekubali ya kwamba huko ni one term. Na sasa tunaambia wamashukuru jipange, funga virago, weka hata zile vitu zote ulikuwa umeweka pale kwa ofisi la kwa sababu hii ndio final term. Unaenda nyumbani. Na sasa mbunge atakuwa mbunge wa DCP. Asanteni sana. Safi kabisa. Mheshimiwa Kegoli kiuria kimwe. Hiyo kia muico. Nituona kule Kabete kwina andu ingi muno marugama MP na maraiga othe marugama na kiama kia DCP matongoretio ni mheshimiwa haha. Hihi ni gugakorwo na free and fair nomination ni undu aringi mundu renda ku join DCP hanana ni aretigira. Reke njuge na to Kabete gwiki kundu guothe thiini wa Kenya na to Mount Kenya ate ithue as DCP na ndoigwo deputy national chair wa DCP na ni jikara thiini wa NEC aria mathondekaga wa mawatho maingi among them watho wa nomination tugite ukagia free and fair nomination uguo mundu wothe wina hau ureciria ati angahe mundu igeirwo tigiti kana ki nothing ne andu mathie ground marie na andu ao macoke metetere twiga ni nomination othe magathi muchunjo urio gacinda ucio niwe tukoya na wacio angi othe metikire kumuonga mukono tondu thirikari itu gakorwo inene urio gacinda na urio gakorwo atacindite nomination othe magakorwo mari acindi. Kwa hivyo karibuni ndani ya DCP na mujiunge, huko ndio watu wote wanataka tuwe. Thank you so much. Mwoko haithania muthuri. Uyu ni aspirant witu. Githetigo? Ni aspirant. Habari twajeta Karomo. Aspirant kuri Kabete giti kia MP. Wabere gucokeria andu a Kabete ngatho ni kumira. Na ira press conference ni turameri tutire iguoya. Gwiciria ni mona tutire iguoya. Anake acio nini megutumitwo ni mona uria twa madirwo nao. Na tumere Kabete ni DCP na ni one term. Hakuna ingine ni DCP na ni one term. Thank you so much. Very good. Gutire njuge Kiambu gutire mundu kuite mwana mugongo na twaneneire twiruragirie ko ni twihariirie tutirenderio guoya
na tutikugura guoya tona mbia cia kugura guoya ri ni marite ciothe ko tutiretigira tutiragwa Kiambu is one term ndunaiga ritwa na nduraiga na Gitagwo wa Mburu na ni chairman wa DCP thini wa Kiambu County. Yes sir, katugeithia na women rep very strong. Kwa marĩtwa njĩtagwo Rosemary Muthoni Kinuthia kana Auntie Rose, ndirarwira gĩtĩ kĩa women rep Kiambu. Njuge watu wa Kabete wametufurahisha. He maũndũ maingĩ mũno marathi na mbere, atumia mena thĩna. Nĩ ũronire Kasongo nĩ araigire tutwarage mishara nuthu. Wiki ĩno ĩrahetũkire araigire aciari aitũ rĩ nao ciao ciake bara turaiga ũũ na tugite twĩ jeshi ya rigiji ino Kiambu tũkũmĩhata na tũmĩhate mundu wothe ũrũgamĩte gĩtĩ na Kasongo akainuka rũcinĩ. Ũguo nĩguo ũndũ tugite na it does not matter what it takes. We are sending them home. Kabisa. Yes. Ikaguria kiurika ndimurie kiuria kimwe hihi kugie kwa nominations ya DCP ri na ringi we uko ringi ni ukahetuka kana ringi ndukahetuka ri hihi no ugaikara DCP kana kwarikia nomination ni okumiria Undu wa bata ni uyu mission ya DCP niki ikuhonokia ihonokie ruciaro rwakwa ihonokie Kenyans and that is a common good. Kwoguo na tungigathi nomination na tondu ni njui turi aingi muno women rep umwe witu acinde ithuothe tukamuhurira debe nginya ingire parliament. Do not have a doubt about that. We are going all the way and it is DCP all the way. Thank you very much. Thank you. Thank you so much. Nataka usema ka slogan tukiwa pamoja. Tunagonga moja moja. 3 2 go. Kasongo tumegonga Kismayu. Na Kabete ni one term. Umesikia wewe? Ni ndacokia ngatho na ndaigua kwinyihia kunene na gukenera Ngai muthenya wa umuthi. Ngai etikira tu guturathima na gucererwo ni His Excellency Rigathi Gachagua. Ndiraigua ngenete muno na ngacokeria Ngai ngatho. Andu agabete tutiraire utuku turaire ndunyu na atumia aria mendagia kuu na athuri ni gukena ati Rigathima ni aririkana Kabete na ni aroka Kabete. Rekei ndimwire uhoro wa ma atumia kuria ndunyu ona gutiri undu ungi maraigua ngoro ciao maratinda makihurira thimu. Munene witu ni thengio muno ni gwitikira guturehera His Excellency Rigathi wa Gachagua. Ndĩrenda kuga nĩ tũraiguĩte ira ati it's unfortunate na nĩ ũndũ wa kũgegania na nĩ ũndũ wa kĩeha nĩ kũrĩ na andũ maraheanĩte mbeca ira nĩgetha mũcemanio wa Rigathi wa Gachagua ũkĩothũkio mũthĩ. Conokai mũno na mũtingĩigua thoni, conokai mũno na mũreita atĩ atongoria ũkahe mwana wene ciringi 500 atĩ okĩaikĩrie mami wanyu mahiga kotahete nginya atumia Kabete gĩtĩo atĩ mahũrwo na mahiga ati to Rigathi ni aroka. Conokai pio na muconoke ringi mutana conoka riu ria muico. Takei ndimwire muthenya wa umuthi ni makiigua thoni muno tondu andu othe maraheirwo mbia ni maregire. Andu Kabete ndamucokeria ngatho Ngai wa aria me muoyo wa murathime ni guconorithia thu cia kiama kia DCP ati mamuriire mbeca tuko na mwarega guka kurehe bara. Acio marauma matura maya maturigiceirie ni tumoe ni twamucokeria ngatho muri agikuyu aitu ni gutwika gitio muthenya wa umuthi. Ni twetereire Rigathi wa Gachagua na ni tucoketie ngatho tondu ni atikira gwikinyia Kabete muthenya wa umuthi.